Mendekithia ma kwongererwo kwa mithubari 6 iguru ria iria iri ku 6 ihinda-ini riri iria ni Kikuyu, Limuru, Karuri, Kiambu Township, Ruiru na Thika kumana na wingi wa andu na gikiro kiria matura na matauni ma kundu gutiganite kaunti-ini ya Kiambu marakura. Uu ni kuringana na governor wa kaunti ino James Nyoro. Pozo itu ni ate ni tukwongerera mithubari ingi 6 no most important kuri inywe ni ati ni Kameme ni tumu proposete etuike township. Yatuika township maundu mangi ekuona itaronaga mbere ta maria monekaga Limuru kana maria monekaga kuru ta Thika. Ihinda-ini riu Nyoro ni ehithuritie ati mibango ya gutua Thika mucii munene no irathie na mbere mihango iria iratabanio unyitaniri-ini na thirikari ya Japan. Tuliongea na Japanese government na tunataka kushikanisha Thika na Tokyo ziwe twin cities. Aritie uu kuhingura waki wa barabara iria kuma tauni-ini ya Nyambari iria irako rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kiambu unyitaniriri na bengi ya kimabũrũri ya World Bank, tabarĩra iria aikari matũgĩrĩtie na njĩra nene ta ũrĩa maratariria. Nĩ turona kwĩna ũthii wa na mbere mũnene mũno na tukoiga Ngai korwo nĩ wetĩkĩrie gavana witũ Nyoro acoke rĩngĩ tangĩrĩkia mawĩra marĩa aronania nĩ warute maũndũ ma bata mũno. Okorwo nĩ arĩa maigĩte mawĩra ma kwendia nguo ciao itirĩ gũrũkagĩrwo nĩ rũkũngũ. Maendeleo mangĩ barabara ĩno ĩkũrehe nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkũria kinya value ya plot haha. Plot nĩ gũkorwo igũrũ mũno, mũndũ akĩũka kũgũra plot nĩ gũkorwo na value igũrũ mũno. No ndũngĩ barabara ĩno gũkorwo ĩgĩteithia, yani ũhoro wa mazingira ici ciakĩtwo nĩ gũkorwo na wĩra na nĩ tũkũgĩa na wawekezaji, nĩ tũkũgĩa na ahũri angĩ a biacara kuma na nja. Handũ-inĩ ha Kameme TV Rĩturoko nĩ Wanjiru wa Boro.